Kameme TV. Tareki nimwe mweri-ini wa Kihu umuthi ni gatano ga kiumia ngakonyita ugeni hwaini uyu mwega thiini wa mutamburuko witu wa mohoro tugakihoka wigutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru ni twagiuka tugutamburukiria maria twatinda tugikumathira kuma icigo-ini itiganite cia bururi. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko-ini uyu. Matemo ma mutamburuko wa mohoro. Kiama kia rigitani guku bururi-ini KMPDU gukirira maabitha borithi aria kurerikana nio maraguraririe maabitha kiama giki hindi ya mururungano guku makiraririria mururungano wa thayo kiumia giukite. Andu eri gukuana ngikihiri gutigwo na nguraro njuru thutha wa turera ya gukua maguta kuguthana kiongo gwa kiongo na bathi iria ikwerekeire Mombatha mwena wa Mundika kaunti-ini ya Busia. Mutongoria wa bururi William Ruto na Prime Minister wa Haiti Ariel Henry gwikanirira ngirimiti ya kuhotithia gutumwo kwa maabitha borithi ya Kenya bururi-ini wa Haiti kuhurana na ikundi njikirire mukana. Na Minister wa Githomo Ezekiel Mashogu kuga thukuru cia muingi cia secondary ni ikwamukira mbeca ciothe 22,000 cia mahuthiro ma Ruto akiuga undu uyu umanite na kugacira kwa utonga wa bururi. Gikonyita ugeni nie njetago Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tukiambiriria na ripoti ya Keha, andu eri ni makuire guku Agianana makigurario uru thutha wa turera ya gukua maguta kuguthana kiongo gwa kiongo na bathi mwena wa Mundika barabara-ini ya Githumo guthie Busia aria meyoneire mutino ukihanika maugite mahinyiriirio kuhoria mwaki urio tuthukire kumana na turere no niguo kuhonokia mioyo ya andu aria mauma bathi-ini ino. Barabara-ini ya Kisumu guthie Busia niho mutino uyu hanikire na gutiga andu eri makuite na angi makiria ya 8 makihonia nguraro njuru. Aria meyoneire mutino uyu kihanika marauga mahinyiriirio kuhoria mwaki urio tuthukire mutino-ini uyu niguo guthara mioyo ya andu aria mauma bathi-ini ino. Driver wa basi ameokolewa, ameenda kutibiwa na tumekuwa na yeye katika harakati hii, ndio gari ya polisi kakuja kamchukua. Driver wa trailer ndiye ameungua akakufa papo hapo. Alafu driver wa basi ametupea kwamba alikuwa ananiambia kwamba amekuwa na idadi ya abiria karibu 7 hivi. Magari mawili hapa makubwa haezi pitana vizuri. Na ndio kwa maana ajali ya leo imeteleka. Alafu serikali kuu na county government tunaomba kuanzia kesho mtuweke hapa bump. Mwena-ini wake murugamiriri wa ihinda wa thibitari wa Busia Dagitari Emma na Mulala ni ugite ananaya no marathi na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini uyu guku nake afitha munene thirikari-ini ya Busia Oscar Juma agicokeria ngatho andu aria mekinyirie haha guthara mioyo ya andu. We have a small child who is about 8 years in outpatient
who has also been seen. We've done x-rays and seems to have just soft tissue injury, has mild abdominal pain and also has pains at the chest. The second patient had facial bruises and also had bruises on the lower limbs. This is a 14-year-old female patient. Our rescue agencies in the county were able to respond to that particular disaster incident in a record time. Our fire engines were able to reach on time to put out the fire. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ mbathi ĩno yuma thabarĩ-inĩ yerekeire Mombatha. The bus is completely burned to a shell and the truck is also massively damaged. Luckily for us, the truck, the carrying fuel, did not explode into fire. Riboti yake hau arĩa makĩhurũkire tũgakĩmwendithĩria kĩhurũko gĩtathiraga na arĩa marakĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Busia makĩgĩa na ũhonio wa narua. Tũgĩthiĩ na mbere mũthenya ũmwe thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani KMPDU Davji Atela kũgurario hĩndĩ ya mũrũrũngano gũkũ Nairobi, amemba kĩama gĩa KMPDU kaunti-inĩ itiganĩte hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Medical Association nĩ cikumithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa maabitha borithi. Nĩ morĩtie minista ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kwambĩka ũthuthuria wa naihenya nĩguo gũkũũrana abitha wa borithi ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ. Mũthenya ũmwe thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani KMPDU Davji Atela kũgurario hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ gũkũ Nairobi, amemba a gĩkundi gĩkĩ nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia gĩko gĩkĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, kĩama kĩa arigitani Kenya Medical Association nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũrĩa marutĩte mũkana wa gũtabania mũrũrũngano mũthenya wa Jumatatũ akorwo abitha wa borithi ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ ndagũkinyio igoti-inĩ thutha wa mathaa 48. Katika masaa 48 awe ametoa yule ambaye alimgonga katibu mkuu wa KMPDU Dr. Davji Atela. Asipofanya hivyo, sisi kama chama tukifanya kazi na Amnesty na chama na vyama vingine, tutawauliza IPOA wafanye uchunguzi. Wale madaktari ambao wanaitwa medical interns ni lazima wawe wametumwa katika maeneo yao ya kazi. Because the Ministry of Health, the National Treasury is not giving priority to your healthcare. So that lack of priority is what now is being sold to you as UHC, as chief. Kĩama kĩa arigitani KMPDU gũkũ Nairobi maugĩte nĩ magatabania mũrũrũngano guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa Jumatatũ gũkũmithia gĩko gĩkĩ makiuga ihoto ciao nĩ ciagararĩtwo. We were going to picket, and picket we did peacefully. We moved all the way with the police to the Ministry of Health. We had a 2-hour meeting with the ministry, and as you are now leaving to proceed to Treasury, we are here to stand in solidarity with our colleagues in KPDU. Mwena wa Thika arigitani matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gatagatĩ ga bũrũri Ndagĩtarĩ James Githinji maugĩte matigũkorwo makĩruta wĩra mathibitarĩ-inĩ nginyagia ihoto ciao ithingatwo. Ihinda-inĩ rĩu no mokĩrĩire minista wa ũgitĩri na mũnene wa borithi makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. We will keep crying in the streets until our voices are heard. The only way to silence us is to offer solutions to the ills bedeviling the health sector, not shooting the leaders. Nakuo mwena wa Naikuru, kĩama gĩa KMPDU mwena wa Rift Valley nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyamario. Inspector General of Police to act on this particular matter. We want to ask the IPOA to start investigating. Mwena wa Eldoret arigitani nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ wa gũkũmithia gĩko gĩkĩ na kũrĩa maugĩte marĩtabanagia mĩrũrũngano o kiumia nginyagia ihoto ciao ithingatwo. We shall fight till the bitter end, until justice
is actually served to all the doctors in the... Ihinda-inĩ rĩu nĩ moretie thirikari kwandĩka arigitani arĩa marathi na mbere na mathomo amu makoretwo makĩruta wĩra mathibitarĩ-inĩ matiganĩte hatarĩ marĩhi o mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Mwangi. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ ugĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũmũbangira matua make ma kĩũteti amu arĩ na ũmenyo wa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ĩgiĩ ũteti wa bũrũri. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Siaya, Raila ugĩte atĩ itua rĩake rĩa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika rĩtibatiĩ gũtaũrwo tarĩ gacĩra ga kweherera ũteti wa bũrũri. Nĩ thikũ nini tu kuma mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩrĩ na matanya make ma kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika AU. No itua rĩake rĩtindĩkĩte bũrũri ũteti-inĩ mũhiũ. Kenya magĩcũrania wĩgiĩ ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgũikara angĩkorwo Raila nĩ agũthiĩ AU. No harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte arĩ igeria rĩa Raila kũhorohia ũteti ũyũ, augĩte atĩ mbere ya kinyanĩirie itua rĩrĩ nĩ ambĩte kũigĩrĩra ratiri-inĩ mũbango ũyũ na atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũmũbangira matua make ma kĩũteti, akiuga atĩ we akoretwo arĩ mũthako-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya na ũguo arĩ na ũmenyo wa gũkũrana ndama ĩrĩa ĩbatiĩ gũtindĩkwo na ihinda rĩa kũmĩtindĩka. When I go to Addis Ababa, I will be very much around here. I'm not going anywhere. I'm going nowhere. And I've told our people that they are unboggerable and they are unpungerable. Some people are talking about Raila Amolo going to Addis Ababa as if that is the end of the world. As if that is the end of the world. Kimwe gĩa ciũria iria cikoretwo cikĩyumĩria ũteti-inĩ ũyũ wa bũrũri-inĩ gĩa kana, itua rĩa Raila rĩũkĩte arĩ gacĩra rethaga kweherera ũteti wa bũrũri thutha wake gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident maita matanyihĩire matano atakũgĩa na umithio oro wothe. No Raila nĩ areganĩte na meciria ma mũthemba ũyũ. I'm around, I'm going nowhere. I am here with the people. And people support my quest to be the chairman of African Union Commission. I'm thanking them. Baba can chew gum and walk at the same time. He can be in Addis Ababa and still take care of the affairs of the nation. Thirikari ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra Raila ndebe mabũrũri-inĩ mangĩ ma Afrika nĩguo aheo gĩturwa gĩkĩ. No igeria rĩrĩ rĩa thirikari rĩũkĩte na meciria matĩ muoroto wa kambĩini yayo nĩ kunjuga hinya wa mũng'ethanĩro na atongoria matiganĩte a mwahũ wa Kenya Kwanza nĩ mareganĩte na meciria maya. Juu ako na mkarabati yule mkubwa na ule mkarabati mkubwa anaitwa William Samoei. Tunamjua ya kwamba lazima William hakikisha ya kwamba baba ameshinda chairman wa AU. Wengi wanasema ati ni mpango ya kufanya opposition iwe weak, lakini hapana. Hizi chama zote zetu hapa Kenya tunataka chama ambazo zitakuwa za nguvu. Tuna support Raila Amolo Odinga apoe kazi huko AU ndio aweze hata yeye kulitaya na njia ambayo inastahili. Ũteti wa mũthemba ũngĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ wa atĩ kwaya gũkorwo itua rĩa Raila nĩ rĩgũtiga mũgayũkano mwena wa mũng'ethanĩro na hihi kũgĩa na ithenya rĩa nũ ũgũtongoria ngwatanĩro ya Azimio. No mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karũa augĩte atĩ gũtirĩ ithenya o rĩothe rĩgũkorwo ho, akĩonania kwĩharĩrĩria kuoerera ũtongoria wa Azimio. Gũthi gwake gũtikũrete ithenya mwenani wa arĩa tũrũgamĩte tũkĩmũrĩka thirikari kana arĩa me ituruani tuone atĩ nĩ marutĩra andũ a Kenya wĩra. Karũa augĩte atĩ Azimio no ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wayo wa kũrora thirikari makĩria nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa thiĩte na mbere na kũritũhĩra Kenya. Tũgũthiĩ na mbere na kũruta mĩgambo itũ, kũmaruta mabĩtia na kuonania kũrĩa matararuta wĩra wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩikĩrie na riboti ĩyo, ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo, nĩ tũgũcokereria.
ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says, yes! Yes! And the unmissable dating reality show, Hello Mr. Right. Me, of course, I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Next time, panga light. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Are you a resident of Kawangware and its environs? This Saturday, the 2nd of March, We Talk Matters Jump Protection for Family and Feeling Cool, brought to you by Dettol Cool. We will be at some West distributors in Kawangware with a lot in store for your family happiness. Come, buy any Dettol products as you interact with your favorite Milele FM presenters, as from 10 a.m. to 5 p.m. as we feel cool with Dettol and even give you a chance to spin the wheel to win cool Dettol prizes. Don't miss out. Be Dettol sure. Tugacokereria oro ringi itikira ngunyite ogeni oro ringi. Uyu ni Mutamburuko Wa Mohoro. Tuthi na mbere. Kanjo ya magavana ni kaite ihingisha na ciigwatio iria yugite irehagwo ni ministry ya kigina na kanjo ya IBC magitetera ugai wa kigina gia county. Magavana aya magitetera nyongerera ya kigina mbere ya kamiti ya bunge gi budget maugite kiwatho mafatie kuongererwo kigina gia county na gicunji kia 15 hari igana undu uria moritie bunge kinyanirie ritana-ini riao ria kwendekithia bilioni 450. Under the current constitutional dispensation,
there are functions that were devolved to counties that are still being held by either government ministries, regional authorities, or parastatals. When they costed, they came up with a figure in their draft report of 262 billion, being the cost of the functions that are being done by national government agencies, authorities, and ministries that should have gone to counties. If we were to be very honest as a country today, maybe that is where we need to start. Because if you look at that figure, it would sort out the difficulty that we are having and the discussions that we are having today. The functions that are devolved by the Constitution, which include health and agriculture, if you look at their budgets, a lot of money is being left in the ministries that is supposed to be going to the devolved functions, because money or resources are supposed to follow functions. For instance, in health, all the 47 counties of Kenya, their total budget is 110 billion for the 47 counties for health. The ministry, on the other hand, this year is retaining 147 billion at MOH, which is way above all the 47 counties combined. All of this week, we have had 20 meetings with departmental committees. And every chairman who sat here, I found none telling us, please, you gave us more money, please cut. Everyone, you have given us very little money. It's not actually us, because the proposal we are debating has come from the National Treasury. But that is just to show there is the will to serve across, but then there is a constraint, which is resources. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na Prime Minister wa Haiti Ariel Henry nimekiranĩire ngirimiti ya kũhotithia gũtũmwo kwa maabitha borithi ya Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti kũng'ethanĩra na ikundi njĩkĩrĩre mũkana. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo mũthĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Prime Minister Ariel Henry agĩcokeria ngatho bũrũri wa Kenya nĩ gwĩtĩkĩra kũmahe ũteithio wa gũtũma maabitha borithi bũrũri-inĩ ũcio nĩguo kũng'ethanĩra na ikundi ici iria ikoretwo ithararĩtie thayũ. Muthia bũrũri wa Kenya na ũthiĩ na mbere na mũbango wa gũtũma maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti thutha wa mabũrũri maya merĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti iria ciagĩrĩire mbere ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Torĩa igoti inene bũrũri-inĩ rĩathanire hĩndĩ ĩrĩa rĩateanĩirie mũbango ũyũ nĩ gũkorwo tatabanĩtio na njĩra ya kĩwatho. President William Ruto has accepted to come to Haiti, and we thank him for that. Kenya and Republic will have the leadership. Beside Kenya, there are about 15 nations that will come help under the leadership of Kenya. An urgency of this mission cannot be overstated. It is a mission for humanity. It is a mission in solidarity with our brothers and sisters in Haiti. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ka President William Ruto na Prime Minister wa Haiti Ariel Henry ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ũkĩhingũra mweke wa gũtũmwo kwa maabitha Kenya gũthiĩ kũng'ethanĩra na ikundi cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ithararĩtie thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. The signing ceremony we have witnessed is the final step in the response that has been asked by the people of Haiti, the children of Haiti, the women in Haiti, the civil society, and the entire society of the Haitian people. Prime Minister Ariel Henry ũrĩa ũrekinyirie gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira erekeire nginya University wa USIU kũrĩa arekereirie ndũmĩrĩri hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutwo wa thukuru ũyũ. Security situation has become worse. La police n'a pas été capable de contrôler la situation. Our police department was not able to stabilize the country. Qui continue à s'aggraver jour après jour. And that become worse and worse day after day. Prime Minister hamwe na Minister wa Maĩ Zachary Njeru na mwandĩki mũkaru wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Korir Sing'oei
nĩ atarĩirie moritũ marĩa Haiti ĩkoretwo ĩkĩgerera kuma kũgũragwo kwa ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũcio Jovenel Moise, arĩkĩo gĩtũmi kĩao kũhoya ũteithio wa kũgeria gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. We need an international cooperation to have peace in Haiti. We need that peace on the physical side, and also to have economic development of that country. Thutha wa gwĩkinyia bũrũri-inĩ mũthenya wa ira, Prime Minister Henry aratabanirie mĩario na President William Ruto nĩguo kũgeria gwetha njĩra cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ũrĩa Kenya ĩranĩire gũtũma mũigana wa maabitha 1,000 wa borithi nĩguo kũng'ethanĩra na ikundi icio, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirie ndũgamano na ikundi cia wĩkinaĩ iria ihinyĩrĩirie bata wa gũtabanio gwa ithurano ica-inĩ ikuhĩ gũkũ irokire kwanĩrĩra kũgarũra thirikari ya Henry nĩguo korwo atathurirwo nĩ mũndũ o wothe. And because of the violence, we cannot go to election. And one of the things that we aim is to have elections as soon as possible. Because we need election in order to stabilize the country. We need a democratic governance in order to have people to come to invest in Haiti, because we need investors. So to say that we are going to come back to normally elected people, it's a plus. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura wa Gunyama. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũrekereirie baluni ya mwanya rĩera-inĩ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia maumĩrĩra ma ũrathi wa rĩera. Baluni no ĩgĩtanywo kũngania data ĩgiĩ thibindi ya rũhuho, ũigũ wa rĩera na ũrugarĩ. Kwa thikũ 45 rũhonge rũrũ na anyiti itemi megũkorwo makĩrekereria baluni 6 oro mũthenya, mũbango ũyũ ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 5.4 ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ aratarĩria. Maumĩrĩra ma ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ makoretwo magĩkĩrĩrwo nganja nĩ arĩmi na Akenya na kũiga wĩigĩrĩrĩki wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kĩgeri-inĩ. Ũndũ ũyũ kũringana na rũhonge rũrũ, ataramu na athomi a maũndũ megiĩ rĩera ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na technology. The problem that we have with our forecasts, they are not very accurate because the data is not a lot. We have very few rainfall stations that are there that are working. Na arĩ njĩra ya kũgacĩrithia maumĩrĩra maya, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera manyitanĩire na University wa Nairobi na wa Oxford kuma bũrũri wa Ngeretha maiyũkĩtie ũhũthĩri wa baluni cia mwanya iria nĩ cia gramu 200. We'll go up depending on the conditions of the atmosphere. It can go up to a maximum of 25 kilometers. Usually by 17 kilometers, a lot of them start bursting. Because as you go up there, the pressure becomes less. Akiaria thutha wa kũrekereria baluni ici, Professor Gilbert Ouma kuma University wa Nairobi oigĩte mũbango ũyũ ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa thikũ 45 ciũkĩte na kũrekereria baluni 270. Ũthuthuria ũyũ arĩ wa gũteithĩrĩria maumĩrĩra ma ũrathi wa rĩera hĩndĩ ya mbura ya mweri wa gatatũ kana na wa gatano. The project that we are doing now is 45 days. So from today up to the 45th day, we'll be doing 6 releases per day. Every 4 hours we'll be releasing. So we're going to have an intense, almost 2 and something months of data. Baluni cigathĩkĩtwo mũtambo ũrĩa wĩna ũhoti wa kũngania data ciĩgiĩ ũrugarĩ, ũigũ wa rĩera, thibindi ya rũhuho gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. The speed tells us how far that air will carry the moisture away from us. The humidity tells us the amount of water that is available, which would go into clouds, and then from the clouds we get rainfall. Professor Ouma oigĩte baluni ĩno yambata makĩria ma kilomita 25 ĩtũrĩkaga na mũtambo ũcio kagwo no ti ũgwati. When the balloon bursts, that gadget, you saw how small it is. That gadget will come down to the surface. It will drop off somewhere up to a radius of about 50 kilometers. So it can drop off 50 kilometers in that direction or 50 kilometers in the other direction. It's harmless. Ataramu aya moigĩte ũrathi wa rĩera nĩ ũhũthagĩra kĩgĩna kĩnene ũrekereria wa baluni icio ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 5.4. Every time you spend 20,000 shillings plus for one balloon. So that one is 20,000. The one at 3 o'clock, 20,000. The other one at 7 o'clock, it's quite expensive. We are hoping that this information, when it comes out,
will be of immense use to planners, to to farmers, to insurance industry, to people who are managing our hydropower dams. Data ici cirekagĩrĩrio thĩinĩ wa mathaa mana na kwamũkĩrwo ceceni-inĩ rũhonge-inĩ rwa ũrathi wa rĩera na University-inĩ wa Nairobi. We use this data to improve our forecasting. In the models we need the upper air and also the surface observations to improve on the model that we run to give us the forecast. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na teknoloji ũgwetetwo ta kĩhonia gĩa kũgacĩrithia maumĩrĩra ma ũrathi wa rĩera. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. O rĩngĩ twĩtĩkĩrie tũikĩrie nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩbacie mĩtambo. Tiwega kwari na thimu hindi iria uratwarithia ngari. Akono nginya wari na thimu, tumira hands free device. Dairy Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nimesota. Wena ifataria besha na ndurikanya momo huko. Iga stress idi. Shagura na bemo ya munyaka gatagate kana bemo ginyege ithathatu. Otoma kore 23656. No thake na shiringi 30. We hotane na shiringi milioni ici. Milioni igire irugamete ka. Ondo muhotho. Nita kuvushia kwa ritho. Shagura box ya munyaka gatagate ka ebo ginyege ithathatu. Otoma kore 23656. No thake na shiringi 30. Milioni igire cituike ciaku. Hau. Quick box 23656 yoketa gogo kwamura oige mathina ma besha thi ori urathaka maita maingi noguo meke yaku ya gwikia mita igire muhuko irongerereka. Are you a resident of Kawangware and its environs? This Saturday, the 2nd of March, We Talk Matters Jump Protection for Family and Feeling Cool, brought to you by Dettol Cool. We will be at some West distributors in Kawangware with a lot in store for your family happiness. Come, buy any Dettol products as you interact with your favorite Milele FM presenters, as from 10 a.m. to 5 p.m. as we feel cool with Dettol and even give you a chance to spin the wheel to win cool Dettol prizes. Don't miss out. Be Dettol sure. Tuingire thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa Mutamburuko wa Mohoro. Thirikari yugĩte rĩu nĩ ĩrĩrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa arutwo thukuru-inĩ cia secondary ũrĩa kwagĩrĩire na gũtigĩrĩra atĩ o mũrutwo aramũkĩra ciringi 22,244
Kona kwa ihinda iraya thirikari ndikoretwo ikihota gukinyaniria mbeca ici na arutwo makoretwo makiamukira ciringi 17,000. Ihinda-inĩ riu ministry ya githomo ni itanyitwo gutabania mogaruruku ngurani thiini wa githomo kia ngathi cia iguru ari hamwe na kweheria mathomo ma gikiro kia diploma na certificate thukuru-ini cia universities na gutigira mathomo ngathi ici thukuru-ini cia TVET. Niguo gukinyaniria githomo gitari marihi thukuru-ini cia secondary, o murutwo abatie kwamukira ciringi 22,244 o mwaka, undu uria thirikari itari yahota gukinyaniria o mwaka kigina giki gigicoka thi. Kuringana na Minister wa Githomo Ezekiel Machogu, bururi ukoretwo githingithio ni nditi miena yothe, undu uria ukoretwo gicungiriria thirikari kunyihia mbeca cia mahuthiro ma arutwo. We had gone down to 17,000 per student per year because of the very tight fiscal space that we are operating in and the economic constraints. Machogu urio kwaragia hindi ya gikaro kia anyiti itemi gia kuheana mawoni makoni mawatho maria mendekithitio ministry-ini ya githomo, augite arugamiriri a mathukuru riu ni mekwambiriria kwamukira kigina kia mahuthiro ma arutwo ta uria ministry ya githomo yendekithitie. That we should be able to get the figures that were given, which should be given to each and every student, which is 22,240 for secondary and 15,040 for junior school. Machogu augite mamwe ma mogaruruku maria matanyitwo gukorwo magikinyanirio ica ikuhi ni kweherio kwa mathomo ma gikiro kia diploma na certificate university-ini, mathomo maya riu magitigirwo thukuru cia TVET. Diploma courses, we have to phase them out systematically and progressively from our universities, so that TVET institutions, our national polytechnics and other middle-level colleges that we have across ministries should be able to undertake that. Thukuru cia university riu ikiurio kurongoreria na kinyi kothi iria cireheanaga niguo gutigirira arutwo aria maingira university ni marakinyaniria ikiro cia kimabũrũri. An area that you are also known for. At one time, Egerton University was known for agriculture and livestock and veterinary courses. Agitetera uruti wira wa honge itiganite ministry-ini ya githomo, Machogu augite gutire na ngucanio o yothe ikonie mendekithia maria maheanitwo ni kamiti ya kwandika wira arutani TSC, akiuga kiugo kia muthia kiri na abunge aria matanyitwo gukahitukia kana kwaga kuhitukia mendekithia maya. I will be able to present the entire documents either from Teacher Service Commission or from the ministry to cabinet, and then the same documents will also be forwarded to Parliament. The final entity that will be able to say yes or no to any given provision or any given amendment as recommended is an actual Parliament. Hadwini ha Kameme TV, Jitagugena wa Wadurwa. Makiria ya family 50 kuma itura-ini ria Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu matigitwo matari na uikaro thutha wa nyumba ciao kuhea nginya gutuika muhuhu wa ira kuringana na aikari. Mwaki uyu urambiriirie mathaa-ini ma thinacara cia hwaini kuma nyumba-ini imwe na uratherema nyumba-ini ingi, no hatire mundu uragurarire indi gutire kindu marahotire kuhonokia mutino-ini uyu. Ni hathara iria tũngĩtio kũrĩ aikari a itura ria Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ciao na gũtuĩka mũhu. Kũringana na arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ, mwaki ũratuthũkire mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ kuma nyũmba-inĩ ĩmwe na ũratherema nyũmba-inĩ ciothe. Mũthĩ twĩna kĩeha kĩnene mũno na tũtiramenya kana nĩ ngomo tũmĩtwo itũra rĩrĩ, tondũ kwĩna kĩndũ kĩretwo sabotage. Thaici tuoka kuhoria mwaki ha itura ria Wanaruana, ni twahoria nyumba makiria ma 20. Igua twina kiha kinene muno asa family na andu aria othe marari kuu na ikaria itura riri
na especially ona nĩ gũcokeria ngatho anake arĩa merutĩra nĩ tondũ before thimamoto makinyĩte anake nĩo maruta wĩra mũnene. Makĩria ya bamĩrĩ 50 nĩcio itigĩtwo itarĩ na ũikaro, na kuona gũtirĩ mũndũ ũraguraria mũtino-inĩ ũyũ, gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia hĩndĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Andũ othe aciari metĩkĩre gũka makorwo magĩthomithia ciana ciao ũhoro wa mwaki, ti o mũciari agatiga mwana ciana nyũmba. Tũtimenyekete kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũcio, no nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩtuĩria kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũcio. Gabriel Ng'ang'a nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na nĩ atarĩrio ũrĩa aratihirio guoko hĩndĩ ĩrĩa arahonokirie ciana 2 iria iratigĩtwo nyũmba hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũratuthũkire. Kaba muoyo wakwa ũre, no muoyo wa mwana mũnini ndũkore, tondũ tũtiũĩ ũcio kana mũthamaki wa rũciũ niona mũngĩndora ha guoko gũkũ niĩ nĩ ndahĩa. MCA wa wadi ĩno ya Ndumberi David Shogi augĩte nĩ marahotire gwĩta ngari cia kũhoria mwaki cia thirikari ya kaunti ya Kiambu arĩa marakinyire na ihenya na kũhoria mwaki ũtanatherema makĩria. Onokorwo ngari cia mwaki nĩcioka cia bit rate, no nĩ ciateithĩrĩria handũ hanene mũno, tondũ no ciakora mwaki ũkĩakana. Nĩ tũkwenda ona kũmacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrespond na gwĩtĩkĩra gũka. Tuona ũcirũ wa ngari ici cia kaunti itũ itiratũteithia, kũngĩkinyĩrĩra ngari ona thimũ iria tũkũhũraga ndĩmwe wa kũhũra thimũ tũrerwo ĩkarũ rigaciĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkerwo ĩkarũ ĩrũirũ thĩka. Kuma rĩrĩa kwambirie kũhĩa nĩ gwaikara ihinda inene mũno ngari cingĩgakinya, koguo nĩ tũkũria gavana ongerere ngari cia thimamoto nĩgetha rĩrĩa ũndũ ta ũyũ wacomoka gũgakorwo na ũhoro wa naihenya wa gũkorwo ũkĩhorio. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa mwaki ũngĩ gũtuthũka ngaraji-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa ngari 8 irahĩire. Rĩu ene ngaraji ĩno magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na onjoria arĩa maraga indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara ndũnyũ-inĩ ya Mũkũyũ mwena wa Mũrang'a nĩ morĩtio gũthama orĩo nĩguo kũhotithia waki wa barabara ici rungu rwa tabarĩra ya Smart City ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata. Onjoria nĩ matarĩirie hathara nene ĩrĩa mataraga o mũthenya kumana na gũthũkanga kwa barabara iria cirigicĩirie ndũnyũ ĩno thengia wa thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kũnganagia magoti kuma kũrĩ onjoria aya. Mwandĩki wa Mbui wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩathĩ kĩa Mũkũyũ mwena wa Mũrang'a mũthĩ wa gatatũ na Juma o kiumia gĩkoragwo gĩkinyanĩte na ngari kũhinganĩrĩria kumana na gũthũka gwa barabara ici, na ningĩ kũrĩ onjoria makoretwo makĩara indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara. Gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata akĩhoya onjoria ya kweheria thũgũrĩ wao mĩkĩra-inĩ ya barabara ici nĩguo gũkinyanĩria mĩako yacio ĩrĩa yambĩrĩirie rungu rwa tabarĩra ya Smart City kũrĩa barabara na mataũni-inĩ matiganĩte na thoko makoretwo magĩthondekwo nĩguo kũgacĩrithia wonjoria. Program ĩtagwo Smart City to haha tu nginya harĩa natharĩ-inĩ harĩa kuma harĩa natharĩ kwambata nĩ tũrekĩra rami ona hau. Thĩna mũnene wonekaga rĩrĩa kwaura mbura, kuona ndũnyũ ĩno ya Mũkũyũ ndĩkinyĩkaga na kumĩria indo gũkũ nĩ thĩna. Gĩkĩ kĩa kũingĩra Mũkũyũ thĩinĩ hau hatirarĩ na mĩingĩrĩre mĩega, nĩ ararĩ na marima makĩru mũno. Kang'ata akiuga nĩ thoni onjoria ya kũrutaga igoti rĩrĩa rĩnene mũno kaunti-inĩ ya Mũrang'a no makaga motungata makinyanĩru. Andũ mekĩo kĩnene mũrĩ andũ mwĩrutanagĩria na mũgateithia kaunti ĩno, na nĩ ũru mũno atĩ mĩaka yothe tũire bara cianyu ciathũkire na gũtirĩ mũndũ ũngĩcithondeka, twoka kuga tũkũmũthondekera. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩatũmire thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kwambĩrĩria tabarĩra ya Smart City ĩrĩa nĩ ya gwĩkĩra rami thoko-inĩ na mataũni-inĩ. Program ĩtagwo Smart City to haha tu nginya harĩa natharĩ-inĩ harĩa kuma harĩa natharĩ kwambata nĩ tũrekĩra rami ona hau. Onjoria magĩcokia ngatho kuona nĩ maninĩrwo mĩtangĩko ya kuma na kũingĩra ndũnyũ-inĩ ĩno. Tũretĩkania gũthondeka
na biashara ni cikuhingũka miena yothe nginya na kũrĩa thutha nĩ tũrathondekerwo koguo biashara citũ nĩ cikuhingũka na nĩ tũkona mũkũyũ nĩ ũgũkũra wakĩigua kamũhwa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Tũgĩcoka gũkũ Nairobi, aikari a itũra rĩa Embakasi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya ithũĩro nĩ makũgunĩka na ceceni ya ICT ica ikuhĩ ĩrĩa gwakwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mark Mũrĩithi Mwenje ũrĩa ningĩ wĩranĩire gũthomithia mbeũ njĩthĩ kuma Embakasi ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa Uwezo Fund. Hall ndio ile kitu pia najua watu wa Kariobangi South huitisha. Tutaifanya hapa kwa hii shule ndio to make sure watoto wenyu wakitoka wakimaliza secondary school wanamaliza secondary school, mtu anaingia hapa ICT anaanza kufanya computer. Kuna kitu inaitwa ICT hubs, and hiyo ICT hub we must do it in Kariobangi South. So far sisi tunapata at least 5k kila mzazi, wazazi ni wengi. At least hata amejaribu juu pia kunaona kuna mpangilio mzuri sana. Depending na ile miaka ilikuwa hapo nyuma, sasa tunaona kuna mpangilio mzuri sana. Venye tuli-apply, so far message zimekuja. Ni like 2 weeks tuli-apply, so far message imekuja, inakudirect mpaka ile table utaenda kuchukua sheke yako So iko na mpangilio mzuri sana. Na vile kuko na uchumi iko chini, tunaweza tuenda hivyo juu watu ni wengi. Riboti ĩyo nĩyo yagĩtũkũnjĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa Mutamburuko wa Mohoro nĩ tũgũcokereria tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ ndũgabacie mĩtambo ĩyo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Are you a resident of Kawangware and its environs? This Saturday, the 2nd of March, we talk matters jump protection for family and feeling cool, brought to you by Dettol Cool. We will be at some West distributors in Kawangware with a lot in store for your family happiness. Come, buy any Dettol products as you interact with your favorite Milele FM presenters as from 10 a.m. to 5 p.m. as we feel cool with Dettol and even give you a chance to spin the wheel to win cool Dettol prizes. Don't miss out. Be Dettol sure. Mitino ya miaki ing'oki shitiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests.
niguo gutigirira no wagĩa na umenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nyitanagira na mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ Mutamburuko-inĩ wa Mohoro mũthenya wa Jumamothi. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre iharo-inĩ citũ na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ arugũririe waki wa kĩharo gĩa Talanta Sports Stadium na kĩrĩa kĩratanywo gũkahũthĩka thĩinĩ wa ngucanio ciũkĩte cia gĩkombe kĩa African Cup of Nations mwaka wa 2027. Naho president nĩ orĩtie kũgĩe na ũigĩrĩrĩki na ũhũthĩri mwega wa mbeca hĩndĩ ya waki ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra ikĩro iria irendekana. Waki wa kĩharo gĩa Talanta Sports City Stadium nĩ ũrugũririo ũmũthĩ mwena wa Lang'ata ĩno arĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩrĩ arĩ ikinya rĩnene meharĩrĩria-inĩ ma bũrũri wa Kenya ma gũtabania mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa AFCON mwaka-inĩ wa 2027, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoririo nĩ President William Ruto. Kwa ustadi na kuweka kwenye gari. Rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ rita rĩa mbere thirikari ya gĩbũrũri ĩraka kĩharo gĩkinyanĩirie ikĩro cia kĩmabũrũri kuma mwaka-inĩ wa 1987 rĩrĩa kĩharo kĩa Moi International Sports Center Kasarani gĩakirwo. Kĩharo gĩkĩ na kĩrĩa gĩgũkua mũigana wa andũ 60,000 gĩgũkorwo na kĩharo gĩa gũthakĩra mũbira wa magũrũ ũndũ ũmwe na wa gonya, handũ ha gũtabania mahenya hamwe na ceceni cia meharĩrĩria, na kĩratanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka wa 2025. To get there, we are committed to invest intensively and strategically to upgrade various sport facilities, including the comprehensive renovation of Kasarani Stadium, as well as the construction of new modern premises and amenities. It is our intention to make AFCON 2027 a memorable continental showpiece, and we are literally working round the clock. President Ruto athinyĩrĩirie atĩ mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra mbĩtĩka cia AFCON nĩ ciahanĩka na njĩra nginyanĩru, na ũguo no nginyanagia iharo iria ikahũthĩka ikorwo irĩ cemba thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa CAF ĩheanĩte. I know many teams, they have met with me many times. We have gone back and forth because we wanted to make sure that the stadium is world class, it will be built in record time, and it will be cost effective, because ultimately we must account for every shilling that we spend from the coffers of the people of Kenya. Minister wa mathako Babu na Mwamba na mũruna we wa ũgitĩri Aden Duale nĩ manyitire mbaru wĩto wa president, gũkũ makiuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩria ikĩro iria kĩgathĩkĩirwo. It is a compact edifice curated to accentuate electric passionate atmosphere that will always hand Kenyan teams that crucial 12th man advantage for every home game. We are here under your instruction just as the project managers, and we will make sure, Your Excellency, as before, with the contractor, that all will be done and the timelines will be maintained as per the AFCON 2027. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimu. Anyiti itemi sekta-inĩ ya mathako nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩrie kũnyitĩrĩra kana ĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũgathĩka mĩbango ĩtiganĩte ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra taranda cia thaki nĩ ĩkũgacĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya SportsPesa Captain Ronald Karauri augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magaga mweke wa gũkinyanĩria iroto ciao thutha wa kwaga kũnyitĩrĩrwo na njĩra ĩgwete, na ũguo kuma Kenya kanya ga gũcangarara mathako-inĩ. Karauri araragio ũtukũ wa ira hĩndĩ ya ũrugũria wa mũbango wa Tujiamini rungu rwa kambuni ya SportsPesa na ũrĩa ũratanya gũkũrana na gũtuga taranda ngũthi cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ.
Sports inafaa kulipa. Sports ni kitu iko na pesa mingi sana. Tukiweza kumonetize sports so that huyo athlete huyo amecheza, si lazima ukue world record holder ama umeshinda Olympics ndio uweze kulipwa na sports. Inafaa kufika mahali hata kama uko tu unachezea timu ya Gor Mahia for example, because usually even the teams in the Premier League wanakuanga na shida kadhaa. Unapata players aina walipwi vitu kama hizo, shida mingi sana. Kufika mahali mtu tu akicheza tu professional sport na unacheza professionally, which means hiyo ndio inakulipa. Mtu anaweza jisupport. Any kind of talent you can upload onto the platform and then you can get an award, because the whole objective of the platform is to identify talent. And then after identifying that talent, because SportPesa we have the exposure. You can imagine you get someone from the grassroots who has no exposure, and SportPesa has that power to propel that talent to be seen everywhere countrywide. So that exposes even other sponsors. Doesn't have to be SportPesa alone, but it exposes that talent to countrywide sponsorship so that they can get the support that is required. Don't hide your talent. Now you have a platform where, hata kama ni comedian for example, because you can go on TikTok, you see so many people who do those things, lakini hawana exposure. Please upload that video to our platform and we'll take it from there. Na timu ya Liverpool iri na mwihoko wa guthie na mbere na gutongoria rigi nene ya Ngeretha riria magacemania na Nottingham Forest muthenya wa rucio ona cianda thinacara hwaini kiharo-ini gia City Ground. Liverpool nio matongoretie mrugamo wa rigi ino na pointi 60 guku Nottingham Forest makinyitirira namba 15 na pointi 25 ria muthia timu ici igiri gucemania kwari mweri-ini wa 10 mwaka muhituku kuria Liverpool yaumire na uhotani wa bao 3 gwa kibugu. Ngucanio nayo ikamemerekio imwe kwa imwe guku gwa ceceni ya Kameme TV. Ngucanio ingi iria ibangiirwo guthakwo rucio ni Newcastle magacemania na Wolves, Tottenham na Crystal Palace, Brentford na Chelsea guku Everton makigwa kiharo-ini na West Ham United. Tugagicokia ngatho niwe gukorwo unyitanire na ithuĩ na gucagura ceceni ino ya Kameme TV na gwitikira na gututegera matumaku kuma riria tukiambiriirie gukumemerekeria mohoro maya na gukumenyithio ria bururi ugiikaire muthenya wa umuthi. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ona niwe gukorwo twandikire kuhitukira ndumiriri nguhi undumwe na kuhitukira rurenda rwa Facebook. Tugagicokia ngatho kuri Steve Gicohi uria ni patron wa kanitha wa AIPCA Githigi na no murugamiriri munene wa kambuni ya Equity. Thengio muno makiria ni gukorwo uri mitambo-ini ya Kameme TV. Pastor Calbert Jero, Pastor Davis na Reverend Carson a kanitha wa Oasis of Love mwena wa Mwea kaunti ya Murang'a. Tugagicokia ngatho ni unyitaniri wanyu Daniel Mureithi Kifinga niwe MCA wa Gariama na nowe majority leader wa Kirinyaga akoragwo ri mitambo-ini ya ceceni ya Kameme TV. Tugagicokia ngatho ithe wa Martin kana Mathenge aitura-ini ria kia wa Ruguru, atumia othe a thoko ya Kiruguya matongoretio ni Wangari wa Kibanga undumwe na Mr. Kathu wa mwena wa Mutito. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria njerwo mutindaga muri ceceni-ini ya Kameme TV. John wa Ng'ombe kuma Gatwikiru kina Ngofu, thengio muno makiria. Githua Koine wa Kamasharia kuma Bahati Nairobi, ngatho cia mwanya hau niho ngukorwo ngiamburira he maitu ya Mutamburuko wa Mohoro. Tugagikwendithirio tuko mwega tuko murathime. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Mwaro uyu ngukorwo ngionengereria Martin wa Janet thiini wa tafarira ya Kigosho Live. Utuko mwega, Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maundu maingi no macenjie muturire-ini waku ungieheria mawatho maya mothe ogeragia kuhingia hindi ciothe na wiriririe kwenda Jesu muno makiria. Ngai arenda wamukire wendo wake, nawe ureke wendo ucio ume kuri we ucoke kuri Ngai na uitikirire kuri andu aria angi. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe, na angikorwo ni wendete Ngai urikoraga ni ureka maundu maria arenda wike.
mwirute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Mitino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni.